tabarĩra-inĩ ya ithaa rĩa Kagũre. Ũmũthĩ turenda kwaria ũhoro ũgiĩte andũ mũno kana society ĩkagiĩka mũno na gũkagĩa na mathĩna maingĩ na tondũ ithaa rĩa Kagũre haha nĩho solution ya maũndũ maingĩ tũrĩmenyagĩra. Ũmũthĩ turenda kwaria ũhoro wa mental health na ũkĩroragĩra subscribe to our channel no kũrĩa tũrakũrĩra tũkũhe the right information na you know information nĩ power. So ũmũthĩ twĩna mũndũ very important, a specialist in that area, so kĩrĩa egũtũhe kĩndũ gĩgũtũteithia na kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire. So welcome. Thank you mũno Kagũre, ndacokia ngatho ona nĩ ũndũ wa kũnjĩta thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya ithaa rĩa Kagũre. Thank you. Ndĩraigua ndĩkĩte mũno na rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Irene Wairimu wa Wachira na ngoragwo ndĩ mũtarani na ngoragwo ngĩoperate thĩinĩ wa Nyĩrĩ na Nanyuki. Na nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wa topic ĩno ugĩte twarie ũhoro wayo tondũ ti therũ to ũguo ũiga ũhoro wa mental health ũgiĩte andũ aingĩ mũno. Na thĩna nĩ atĩ society ndĩrĩ ĩrakinya handũ ha ku appreciate kana kuelewa mental health nĩ kĩĩ. Tondũ nĩkĩo gũkoragwo na a lot of stigma nginya andũ makaga kwĩyumĩria tondũ society ĩciragia mental health wathi ũhoro wa thĩna wa meciria mageciria nĩ kũgũrũka no tiguo. Mũndũ akaga ũhoro wa thĩna wa meciria nĩ mũrimũ ta ũrĩa ũngĩ. Nĩwe mũndũ athondeketwo nĩ the body, the soul and the spirit. Na icio ithatũ gũtirĩ itangĩtuĩka affected nĩ mũrimũ. Rĩrĩa tũrwarĩte mwĩrĩ rĩ tũtionaga hinya kuga ndĩ mũrwaru, nĩ ndĩrarĩo nĩ kĩongo, nĩ ndĩrarĩo nĩ nda na tũgathiĩ thibitarĩ. Ona nĩ twĩkaga harambĩ rĩrĩa mũrimũ waneneha tondũ society nĩ acceptite nĩ iyũkĩtie ũhoro ũcio. Na nĩ very open. Mwĩrĩ nĩ ũrwaraga no ũcio twakĩmenyire tũrĩ o twana tũnini. No ũngĩnjĩra rĩ ũhoro ona hĩndĩ ĩyo twarĩ ciana nini rĩ tũgĩthoma rĩ gũtiarĩ ũhoro wa mental health. Na tũgĩkorwo ũguo no ngĩagĩire na gathĩna rĩ twamenyaga wĩke atĩa. Ona tweciragia ũcio noguo mũtũrĩre. Twamenyaga mũndũ nĩ mũrwaru rĩrĩa agũrũka. Ũguo kuma ũhoro wa mental health kuma hĩndĩ ĩyo ya tene rĩ ũtũrĩte wa associated na ũgũrũki. No rĩu tũrĩ haha nĩgetha tũ demystify ũhoro ũcio tũgerie kuonia andũ atĩrĩrĩ what is mental health. Na in fact as you've said ũhoro ũcio wa mental health rĩ andũ meciragia mũndũ tu ũrĩa ũgũrũkaga rĩ anga nĩ anyuĩte matawa anga nĩ ekĩte. So all those okay to some extent nĩ right no meds nĩcio ciarĩ nyingĩ so andũ mati understand. Rĩu na nĩ kwarĩ na a lot of stigma nginya hĩndĩ ĩyo kũngĩarĩ na mũndũ ũrwarĩte rĩ ũkaigua mũndũ nĩ akoma ward 10 hĩndĩ ĩyo nĩguo twoigaga mũciĩ ũcio nĩ waroragwo na ritho rĩngĩ. Andũ nĩ metigagĩra ona ũngĩatuĩkire nĩ ũkũhika mũciĩ ũcio mũndũ nĩ eragwo haya wathiĩ kũhika mũciĩ wa gũrũki kana wa andũ marĩ ngoma. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ ũhoro ũcio rĩ society ndĩrakinya ku appreciate ũhoro wa mental health. No ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrĩkĩtie kũmenya atĩrĩrĩ wa mbere gũtirĩ mũndũ ũtarwaraga meciria na meciria tondũ no ta kĩga kĩmwe kĩa mwĩrĩ. Angĩkorwo ngoro no ĩrware rĩ nĩkĩ gĩkũgiria brain ĩrware, nĩkĩ gĩkũgiria meciria marware. So nĩ wakĩona koguo andũ nĩ mamenye atĩ mũrimũ wa meciria no ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ yothe no tũteithĩke mũno. Na njuge atĩ mũrimũ wa meciria gũtirĩ mũndũ ũtangĩrwara na ndigwĩciria ona kũrĩ mũndũ ũtarĩ warwara tondũ ti kũgũrũka. Tugaga mũrimũ wa meciria rĩ nĩ rĩrĩa ũrĩ disturbed thĩinĩ wa emotions meigua maku nĩ ũraigua rĩngĩ nĩ ũthirĩire kaũndũ karitũ na kaũndũ kau nĩ karagũthumbũra meciria nĩ ũraigua ndũra operate ũrĩa wagĩrĩire ku operate. Nĩ kuga atĩ you are stressed over something. Yes nĩ ũrĩ na stress nĩ kwĩrĩ kĩo kiugo gĩa gĩkundi ndĩrageria gwetha atĩ ndũrĩ na thayũ tondũ kaingĩ tugaga ndĩ na thayũ kana rĩngĩ ndĩrĩ na thayũ. Nĩ ũĩ hĩndĩ ĩyo ũtarĩ na thayũ rĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere thĩinĩ wa meciria maku. Ũguo ndũngĩhota ku operate optimally ũrĩa wagĩrĩire gwĩka atĩa ku operate. Ona angĩkorwo rĩngĩ nĩ gũkena rĩu ũkaigua nĩ wagire gĩkeno nĩ wagire thayũ ũrarĩ mũndũ rĩngĩ wendete andũ nĩ ũkinyire handũ ũigua ndũkwenda kuona andũ maũndũ ta macio ũguo. No nĩ tũgũgĩũka tũkĩone signs iria cingĩgũtũma mũndũ amenye ena thĩna wa meciria. No twambe tu appreciate atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩrwara meciria kana because you are human.
Yes, na undu ni atiriri utire mundu utari kindu kingi kugia hakiri na kugiga kwa hakiri ni kuri either healthy kana ni healthy hindi ria ugiikite hakiri ri hindi uraigua ndurahota cooperate uria operataga ri hindi yo nirio tugaga mundu ni murwaru na ni ubatie gukorwo ugietha ki uteithio ni ubatie gukorwo ugietha uteithio angikorwo riu ni wagia tondu ni kuri maundu maingi muno marahanika and especially nowadays twina mathina maingi muno economy nirio riu mbeca gutire ringi ona ni ukirwarire na actually ona mirimu mingi turarwara ri turarwara as a result of meciria tondu wa ringi wanaigua ukirwara ugathie thibitari ugakwa ithimi ciothe no nduroneka so probably ni meciria mekite tondu meciria ta mo engine ya mwiri uguo riria meciria magia matuika disturbed na magi maundu maingi ma meciria maundu mangi maingi muno na koguo nikio hari bata tumenye importance ya kumenyerera meciria maitu tondu korwo ni tumenye ni twitikire twambe tu appreciate ati no turware ri na turwaraga nikiri wambe tu appreciate ni turwaraga tondu ti mundu tarwaraga meciria ni turwaraga tondu hindi ora gori na stress ri hindi ora murwaru hindi ora igwo nogereire ri na turahota kwijielewa nikiri probably wi murwaru ki meciria hindi ora igwa nduri na toro ri no hathie thiku igiri ithatu turahota gukoma ri tondu tita murimu ati ugutura uria uturagwo but there kuri signs iria igukuiguithia ati ai tariu mundu aumagira wathi mucio ukigwa ndiraigua ate kana ate ukaigua kimwiri ni kiritu meci ona titorenda kwaria maundu maingi urenda we ringi uthio gakome tu oguo na ruo ruru physical ri meciria ruo rwa meciria rukoragwo rukirite nginya rwa physical ruo rwa meciria na nikio wonaga ona andu aingi ri ni maranyua drugs kana makorira ni kurira ruo rwa meciria tondu meciria riria ringi wathira undu muritu muno ri meciria ni matuikaga disturbed and you experience pain in your mind na riu nigetha urire ruo ruu ri nikio rona andu kina magithie thiini wake kunyua njohi kunyua drugs nigetha meciria uhana ta wanam meciria kana wangandia meciria riu ndureciria utekumenya atiriri ni ukuri uko ni kuma out of that refuse weikirira but the situation ile ya gutuma ugere maundu macio ri still there so reke tugicoke hari ha definition tugie atiriri mental health kana mental ill health ni that state ya riria ati meciria maku ni maragirio operate uria wagirire ku operate kana mundu uyu ri ni araremwo ni gucope na the normal stresses no kuri stresses iria no ario nginya ina no nginya uri kwara kaundu ga gugu stress of course no we react differently no mundu murwaru meciria ri ona kaundu kanini ndi aremagwo ni gwika ati ni gucope nako kana guka manage tondu the mind is already tired yes tondu meciria nona ni marwaru ri meciria mari marwaru mangehutithio ni kindu hanini uguo ri dakiki operate like an person for somebody who has mental health ona wacemania na kiundu kinene na hote gucope ona hote ku overcome no mundu murwaru meciria ri ni agiagwo ni kaundu kanini wanyita no aigua mutuiroreri yani meciria maku matari stable ni ta mundu tari na immunity right exactly mundu murwaru meciria ri ni kuri maundu ari magwa ni gwika ati ni gwika tukugeragia gutariria tondu mundu nomo ni kuri maundu makorwo mari expected hari mundu nomo tondu mundu ari atari murwaru meciria ri ni ahotaga kurugira his full potential no mundu ari kurwara meciria ri ona ari na potential nyingi muno ri ndangihota gwika atia kumerealize undu ungi ni ati ni tukwite hau ati mundu murwaru meciria ni aremagwo ni cope with daily stresses in life nitakuga ati mundu ucio ona angikorwo na wira araruta wira ni ukurema ona angikorwo ena responsibilities arabatara ku accomplish ni ndangihota tondu the engine is not working yes exactly kana riu ningi ukona ati responsibilities yake rigatuka like it's a problem. I want to give an example
mundu no akorwo ari muge muno muge muno githomo-ini na akorwo nginya nari na degree ciothe no arora mundu ucio ndu wa kurwara meciria ri ringi ni ingiririo horo wa njohi akingirira horo wa drugs na ringi ona ni kuhoya arahoya mundu ungikorwo ari mundu munene muno no ni ndu wa thina wa meciria ri agakorwo handu ha gukorwo akiutilize potential yake ri riu ni reduced to a beggar. That is what we mean. Yes. Na mundu ari na kiria mental health yake ri njega ri ni ahotaga gutuika productive na in life. Riu mundu ari health ri no na kuri maundu maria expect wo gwika mundu atari na thina wa meciria ri mundu ucio athoma na arikia kuruta wira ni akoragwo agi contribute to the community kana to the society no mundu riu agikirwara meciria ri wa mbere no na ni ari mundu gukinyira potential yake so ringi ona ringi mundu ungi atwikire ndagitari munene mundu ungi atwikire ari uteithio hari community ndangihota ndu wake wa kurwara meciria so ni hakiri bata tumenye ati murimu wa meciria wiku na ni murimu very destructive tondu angikorwo ni ugicenjia destiny ya mundu ri indu ukiona ucio ni horo muru muno but unfortunately riria mundu ta ucio gwathie uguo ri twiciragia ringi ni curse kana ringi tugatuga mundu ucio ni erekereirie ni kimaramari atiko maramara ena kindu kiramutanga na tondu ti kindu kironeka ndarathua riu ndona ndareti murwaru ati undu angigitwarwo thibitari unless riu ni mundu ukimenyete ugithomete akamenya uhoro uyu ati uyu mundu ni murwaru na ni arabatara gwika ati guteithio now the other unfortunate thing ni ati nginya ona we murwaru ri nduramenya uri murwaru ndoyo uri murwaru so ona ndungigetha uteithio tondu na ndui wi murwaru kana ona akorwo ni uramenya wi murwaru ri ni undu wa stigma iri ikoragwo associated na mental illness ri ndungihota gwetha uteithio then something else ndiwi niki andu monaga ta kwiyaria kana ku declare ati uri murwaru meciria tari a weakness and especially men ni makiraga muno na maundu mao ona angikorwo na thina ndaragia tondu associatagwo na ki na weakness ionekaga tari weakness uguo riu ndungikienda kuoneka wewe muhuthu muno ati ni urenda kwiyumia na as a result nikio urona ati ona tungirora suicide cases iria ironekana men are more prone than women tondu atumia ndu ni meyaragia but men don't talk na ukiragwo kwa mwanjie gukiura ri kwa mukiri kurire tene na riu no tukirore atiriri ni signs iriku ingikwituma umenya mundu ni murwaru meciria riu nduke hau tondu nigetha twimenye ni ndimenye na nginya ona aria twinao ri mamenye nigetha mandeithie tondu kiria kiri na thina ni I mean undu ria very sad ni ati nginya mawira-ini mundu no akorwo ari murwaru meciria tukiuga haria mundu ni aremagwo ni gutuika productive na tondu riu ringi kwandiki matiramenya ri na ni marona ni uraremwo ni wira na matiramenya ni kiri ukafutwo wira and yet you could be a very potential person so ona no nyende nginya ona andikanire mathikiririe horo itu ramae nigetha mamenye atiriri mundu rimwe ti guturika makahota kuraiki put one or two together nigetha riri ona makenda kumenya niki kiraria mundu tondu rimwe no ukorwo ari very productive suddenly auko ni waremwo ni wira ona ni wanjia gutira wira kaundu kauga kwenda kumenya ati kwani wotiri yake kari ki giathie na mbere thiini wa mundu na ndigwa ra performaga wega no riu ni undu wa kurigwo ri kaingi ni kufuta tufutaga andu tacio riu ona riu wafuta mundu ucio murwaru meciria ri now tell me wamwira indo kiageke ati riu akirite problem yake ri riu akirite problem nginya gituma mundu uyu yagire bata ona ringi ite so it is very very important kumenya ati ni kuri thina wa meciria na thina wa meciria ni ura affect andu aingi muno this true na nikiari wega tumenye atiriri ungimenya ati mundu ni murwaru meciria wa mbere ungiona mundu ni mundu urerutagira mawira make ni mundu ura socialize na andu ni mundu urekenagira na also over a sudden ni withdraw nyajia kwikaria riu renda gutukana na andu arenda kwikaria ikinwa arari nakio riu ndari nakio that is a sign that tells you all is not well
harika ni urabatara gukinya kinyiro meya mundu uyu ri niki na rukiraga haria ruiyureire akirio ni ndu akirio niki so ri nuona mundu tocio ungiona mundu ringi ni arerutagira wira wake wega ni araragia muno ara social ari mukeni na suddenly ni withdraw. That is a sign that all is not well. Undu uria ungi ni ati rimwe mundu wonaga mundu ni eating habits ni ciatuika affected. Either ni aria muno kana appetite ni yathira. Ni waremwo ni kuria, ni waigua gutiri kindu urenda. Ona kiria uraenjoyaga kuria ni geka atia ni kiarema. No kuria ngina uriria mena stress ri video ndio mariaga muno. They get their comfort from eating. Ukurare wa kilo 70 ri within a month ura eat na 90. Ni undu uri uriire tondu kuria kungura kweki some comfort. Na no in both instances gutire tani na advantage na disadvantage. Kanyo hinja muno waga kana no wengi ma pressure na kinaki. Exactly. Nige kuria ngi either akome muno kana agetoro. Akome muno kana agetoro. Ukonaga mundu arokira thaa 5 na arakombio thaa 3. Ukarigwa atiriri toro urauma ku toro gwikio kana onge ni athie thiku 2-3 ndari akoma araraga ngika ati ndona agatoro tuku nginya muthenya ndarona toro. That is a sign of mental illness. Yes. Riria ringi ni ukaigua nduri na energy ya gwika undu atakana atia uikare tu ani ndurigwa kindu kira gutindika gwiko nginya igua mwiri waku rituhire ukaigua gutiri undu urenda nginya maundu mari uraenjoyaga ringi akorwo ni uraenjoya guthie out no wakira andu moka gugito kaigua no I don't want uraigua tu kwikaria uraigua tu nduri na energy ni thiru mundi nduriki exactly riu ndu tugire mind ni engine riu engine ino igikorwo ri na gathina ri kuri undu ungikuigua kienda gutiri riu energy gathie thi na aria angi ni kugia unexplained aches and pains. Ni urario ni mutwe ni urario ni mugongo ni uraigua we mwiri ucio waku ti we na ruo no ona wathie thibitari ri ithimi ciothe igeko no gutiri kindu kironeka no ruo ni uraigua wina ruo ni uraigua nduri mwega no gutiri murimu uroneka so endo gukiuga ni kurogo ona riu tikwa nduri maragikiuga ni kurogo kaini ndogetwo no kariki kungigituika ati ndiraigua ndi murwaru no ndironeka ni kundwarite tikiri murwaru ndire murimu urona ai riu nona riu yo ni sign ya kuonania atiriri tondu riu yumaga meciria-ini kaingira into the physical riu nginya ka affect mwiri waku. That is a sign of a mental illness. Na rimwe you feel helpless. No kurogithira kaundu or somebody is abusing you. Yes. No kaigua fiu kana ona ringi uri na kaishu kana gutanga ukaigua you are totally helpless ukona ti tari njira or hopeless, helplessness or hopelessness. Nayo ni dangerous tondu ngikinya hau ri tondu riria wona nduma rimwe meciria ni makwiraga find a way out na njira iria irakwira wethe njira ya kurira ri ti njira njega ringi ni ugithie unywe drugs kana ringi ona wiyurage ni undu wa hopelessness. So when you feel helpless, when you feel hopeless, then it means that you are sick and you need to seek help. Ewe ngini kuga ati ni urakora especially nowadays ni urakora ni urariganirwo muno kariganirwo unyitete thimu ubona ni uramietha tatumia nwe makorwo na maundu maingi muno agitete kahiona ni kwaretha ni kwaretha no gagetha biyo no ati no woire kahiu mamiti ko kau kuriganirwo ku kuingi kurakara kuingi gwika ati ku worrying so much kaundu wona gatikathie na uria kagiriire ri worry too much. Yes. Then that is a sign of ill health. Yeah, tondu akiria a stable mind ri fati kuragiciria solution. Yes, ufati gukurogetha solution. No ni uraigua tondu tuothe ni turakuhinyiriria kaundu gothe ni kareka atia ni karakuhinyiriria ona kaundu kangiuma gatauma karigitu tondu riu rimwe ciana ni ikiingatagwo cukuru no ndwito waku akiingatwo no we waku ni aku drive nginya wa develop kindu twitaga anxiety
ukanjiria kugea na panic attacks ni undu uria riu kimakire uria wonde gutiri na njira gutiri na duramenya riu na what next na rimwe ri angwiciria na mundu angikia kwimenyerera ri endo gu transfer riu thina ucio kuri ciana ni kwambia kurakara maruma ngamwikire riu ungikora wina tundu tatu uguo especially kurakara muno ukaiguaga ringi kaundu kanini uguo na tene gatigutangaga no ndagikeo ni gagutanga negatuika kirima then it means that you are sick ari ange nita kugiriria yani wariria urakarite ri you are shouting at the top of your voice yani urariria ndu urakarite piu hau na kurua muno ugoro maena ciana ni uramatwara kuria matagiriire tariu no ngirora uria tureraga ciana ri sometimes mwana nweke kaundu kanini muno ona ringi ni thimu teno aguithia hau no ihura riria kuhura mwana ucio ri tangofu ti equivalent na kahithia karia gwikite atia agwikite so ni kuri maundu thiini waku matarathie wega meciria maku matarathie wega uguo riu kaundu karia ga trigger thina ucio ri riu ukeruta marakara na mwana ucio uguo tondu riria wi nomo kana riria wi stable maundu maria hotaga kumiriria ri riria ri murwaru tuhotaga kumiriria wi koraga ri ureka maundu in excess then ni kuri thina ungi ukoragwo ho so ya mood swings rimwe ugekoraga ukenete muno no riria ringi you are so depressed na ndungi explain niki and especially andu aria makorwo mari bipolar rimwe ukaigua ukenete muno no riria ringi ukaigua niweka ati no atuika very depressed na ndurahota ku explain why you just woke up and felt very depressed na nduri na reason nginya kuri rimwe igua ciana ikiuga te umuthi mamu ti mwega kana umuthi ndandiri uria ndiramwona ri nikikara kuraihu iri ukona mood swings icio ri ungiona mundu uri na mood swings icio rimwe ena gikeno muno riria ringi ni arakania ni atuika depressed you know ko tuika depressed ri ti necessarily kurakara ni gukorwo ringi ni wahinyiririka muno ni wahinyiririka meciria muno ni waga thayo you are sad you know all that mundu ucio ri kuonania na gathina na ni abati guteithiririo rimwe ni ukoragwo na meciria marathie urageria gu control meciria matira controlika ni mathire muno yuraigua giciria muno ona wageria gwetha njira ya kweherera meciria macio ri na ti meciria mega tondu mega ndui matige kurwaria ringi ni kaundu wikitwo gaga guthumbura persistently gaga guthumbura tikunyaria kona solution handu hakugeria gwetha solution ri riu pini ono eri riu meciria macio nginya ukaga gatoro ni uri uthumburirwo ni meciria na meciria macio nginya to magwituma mundu akigie na maasa ni mo magucoka marehe maruo macio mangi tukiugire na riu maundu maya mangigithie na mbere ri ni ukinyaga handu kanjiriria kuigua voices itaraiguika ni andu aria angi ukaigua kuri andu marakwariria yani riu iyo tiyo extent ya kuguruka riu ni ukinyire level enge riu ito riu nduna hota gwika atia kudiru na maundu maya matanathie muno riu mathie muno ri ungigikara riu tuge ni wagia na depression na ndwaikara ihinda riraihu na ndureyaria na ndureka atia undu uyu ukinyaga handu riu meciria brain ireka tuiga ke interfere andu riu brain yatuika interfere andu ri ukanjiriria kuiguaga voices ugeteka gotetito wewe ndio uraigua ni uraria ona tukonaga ringi ni uraria na mundu no ithiru turona no muraria nake na no ariho we ni uramuona na ni uramuigua na no aria angi matireka ate matiramuona riu yo ni kuga riu ni thire level enge mental health ni so urenda kuga atiriri mundu agena kaundu karamutanga ri ndagetikire gathigwa tigathi he bata wa kukarest riu ningi kuri angi makinyaga handu ukaigua this is too much the emotional pain is too much na nginya ukeyagira kiene ukonaga ni to twikire subua kuri andu ukeyonaga riu ona gutiri you have no value na wakinya handu ta hau riu ukanjiriria gwiciria riu gwika atia no wicirie kwihamu we mwenyewe kana no wicirie kuhamu andu aria angi wanaigua instances kundu mundu akinyire handu eyuraga
oraga mutumia na oraga ciana mundu cia koragwo ni maindi koragwo ethiete gatinde kwigakinya handu riu akona riu ri riu aria njiguite makiuga maugaga atiriri ni ndakinyire handu ngiona ni kaba ndiyurage na ndigutiga ciana ciakwa ikiria ki thina uguo nacio ni nguraga uguo manjagia ciana nake agacoka ageka atia korwo ni mutumia nake agacoka akeyuraga maindi ira na mundu ucio kana umuthubukire uria naguo ri ona ndeciragia uhoro wa maciaro ma uria areciria gwika riu ona go solution riu ni onaga iri solution ndagika iyo tondu menye riu mundu uyu ri ni akinyire level ngita we ura operate okay spiritually tukaga riu it's like you are possessed na kuri ki drive kirakuira kirago nita gutindikwo ratindikwo iko na tariu na tukirora kiria ri andu aya kaingi mundu agiuka commit suicide kana gwika kiundu ri aturaga ringi ukona ni athigiikite meciria no muthenya uga agakena muno akena niki akigia na solution akimenya ri mathina make ni makinya mwisho ukona mundu ni akena ona ringi ni araheana indo ciake ni aragaya indo ciake ni areka atia so rimwe ni tuonaga mundu akena tugeciria ni ahona no ti kuhona ni solution yagia nayo amenya ri ndithagia na way out na hindi yo akenete ri gwiciria basi ni rafataire gukorwo kuri mundu mange interact nake ri ni kugia na kaundu amenya niki kirathie na mbere so riu hindi yo mundu agigukinya hau ni ni atuika suicide na yo no case ndito riu ri twamenya maundu macio ri those telltale signs no dina kiheana ciothe na ni kuri ngi yariri mundu uyu ri ndaranyuaga njohi ndaranyuaga ndaratumagira drugs no suddenly ni ajie kunywa ni tubatie kuyuria why now there must be carry some pains arorira ni gudirare maundu maya ni getha riri twambiririe guthomana kuma micini gwitu kinya mawira-ini nginya kanitha-ini tondu nginya kanitha-ini andu no mareka atia no marathinika maundu maya no marathinika na no wega ni tukihoyaga no ti maundu mothe macubagwo na kiugo kia Ngai kana kuhoya tondu kuri mahinda mundu angikorwo ari murwaru ona wageria kumuthomera kiugo kia Ngai ona kwanza ni murakaru muno ni Ngai tondu raigwa ni atiganeirio ni Ngai ona akarigwa atiriri ngigakinya ku Ngai ariku yes at that moment kiugo kia Ngai it make sense ona wamwira hoya ndaramenya kuhoya atiri so what should we do ungiro na wikore wone na kweli kuringana na uria twathoma ri ni ndona ndana ikoragwo kana ona ndi handu hau uguo ubatie gwika atia uguo niko twagirire kwiyuria twigwika atia nigetha tuhote gwithondeka ithui enyewe kana guteithiririo nigetha tuhone kuma situation hiyo ri tungimiuma atia ni nini hii tunafaa kufanya murimu wa meciria nigetha tutigakinye kundu turaigwa voices nigetha tutigakinye kundu turaigwa kwiyuraga ri kana ni tukinyire handu twatuika very hopeless what should we do exactly ni step iri ku mundu arabatara gutiki nigetha ume ku meciria marwarite ri what are you supposed to do thank you riu undu wa mbere twigaga ni ati ni twitikire ikwaria twitikire tukwaria tutikone uhoro wa mental health tari undu munene tondu gutire mundu utarwaraga nginya ni ona ndimutaranire no thiaga ngeko counseling tondu I'm a human being ona ni ngikoragwo na stresses cia life rimwe ni ugukigia ni uguhindukira a traumatic experience riu ungikira no undu ucio ri what are you doing to yourself iyo nawe ni urabatara riri ndurabatara kwiraga mundu ndenjaga igoti riu no nginya wiki atia no nginya warie no wethe mundu uria trusted muno mwarie nake tondu tugaga a problem shared is half solved mundu ucio na no akorwo ringi gutiri undu munene agwika ta guthikiriria tu na ithuĩ nĩ tũrani gũthikĩrĩria mundu akorwo no atuike mundu wa kwiyaria ri ni aheo tuo gutwaria muhe tugutu ona ndukagerie kumwethera solution tondu no ona mundu ucio murwaru ri ti ati ndoi ndandeyui ni aremenya na maybe ndagika yo kiria arabatara nigetha ahote gutuika stable no guthikĩrĩria undu so twitikire tukwaria na angikorwo ni urona ringi ni uretigira ngwira uyu athia kaheane itondu ndeto imwe ni gikorwo very sensitive then look for a counselor na ndukone hinya kuriha tondu nyonaga turwarite mwiri uyu uri the physical body ri tutimaindaga nginya ona ungithii kwi ndagitari witio mbeca cigana no kuria tondu ni uramenya
ni ukuheo dawa na thina ni ugwika atia ni ugwetio ithimi ni ugwika atia na ni no riu counseling ri andu ni marigagwo riu thie okwaria tu na ndehe jigo ale motuia jigo oragia ati ani kuongea tu okanua ai kuri ki ati gutiri kindu ara spend wona counselor yore tokwaria toguthikiriria twaguthikiriria no ni trained na njira ya guguteithia kwinjielewa na kinyona gukuhe hope na gukuonia ati undu uri uragerera ri ndu onete ni igwite maingi ni aguguteithia kuona atiriri towe wiki uthiririe undu ucio wanagererwo ni ange na mageka atia na magateithika koguo reke itwitikire ku embrace uhoro wa counseling. You know, when you come for therapy mundu ni akinyaga handu akemenya na njira utangiremenyire na reke kwire kagura rimwe twiciragia ni twiui no tutiui asa until you go for therapy ndio realize haya ni ndiramenyaga nikio njikagwo ndiramenyaga nikio njaragio ndugire ati kinya muguruki ndoe ni muguruki koguo kinyo na ni ndira behave ndiciragia no gwiciragia no wega until you get somebody umukwira tariu hari rwimbo itweka rwindu ne Julia Rusero igaga atiriri na kweri mundu utoindo na ndoindo ti wega ndatuire itoi na ndioe na ndiamenyaga te ndioe. It is really good. Do it. So ni wake imagine hau uri na mundu ucio ndeyui na ndoe ndeyui kugo meaning atirire nginyora ku offend ni ari offendaga andu ndangimenya ndungimenya wiciragia ni ui no ndui ni no njugio na ni ndaturaga iteyui and I was so surprised riria ndaingirire guthoma counseling nginya no kundu ndariga gwatiriri how have I made it this far yani ndaturaga atia into ndemenya ndarigwo ngai ndaturaga atia tondu ni ndiakiwe kwiyaria ndio ona gwiciria no grace ya ngai ni grace ya ngai yanyitirire tondu at least ni ndo akorwo ni mu Christian ri riu onaga maundu manene ugeka atia ukahoya na rimwe nginya ugakihinga and I think it used to help and prayer and fasting it used to help no riu riria ndarandiria ati ni mundu ni agirire kwiyaria ri ni ndarigirwo atiriri how have I lived this far how have I negotiated life itakwiyaria itakwenda kumenyeka no gwiciria nake ngai as you said ni amenyaga kirimu kameri uyu ri uguthira mwakinira ndukuhe tondu ni until ukatuika aware of yourself na nikio ngoragwo ndi very passionate with my career tondu nimenyaga angiko kuri mundu uteyui nenie angiko kuri mundu wari na mathina maingi nenie uguo ri mwana mundu ni okaga therapy agioka kuri nie ingikuhe karugano gako kaigwa na ndahona ukahona ni kuona atiriri kuri angi magereire manene kuri macio maku na marikuo na mario kuona no maratheka na no mundu ri no urathie na mbere so turiho nigetha tumuteithie ni gwikira turiho nigetha tumuteithie make use of us tondu ithuĩ na ithuĩ twateithirio ni angi I would also want to help others na gutiri kindu kingenagia muturire-ini ta kuok na mundu ngona ni aratuire handu ataremenya ni arikia kwimenya tondu mundu ucio hanaga ni wonaga uria tuthiaga kanitha tugekwo deliverance kana kuhonoka exactly uria mundu ugaga ndacemania na mwathani there is a renewal that comes wemenya ukaigua now you are a new person, the old has gone and new has come. Wow, nwakeigua it's not hard either to mundu uguku understand either to mundu ra trust na mundu ramenya atiriri undu ucio waku ri ne gukua na murigo ucio na the best thing korwo agia na therapist mundu uramenya professional ne gutwarithia ne aramenya hari uri hari urabatara gutwaro ne kumenya at the end of the day ri ni ugwikora ni guteithika utanjira atiri tondu ari uhoro wa counseling bishiragia atiriri counseling no aciara cia cukuru can you talk something right about that? No na ciana no nigetha ikinye kurwara ri cirwaririo ni aciari tondu aciari na no nio mambire gwika ate kurwara so therapy ni ya kila mtu twa mwana
nĩ nyonete aciari aingĩ makĩndehera ciana no wera mũndũ nake nĩ abatiĩ gwĩkwo therapy akauga ihire deal with the child na rĩmwe no ngĩdeal na mwana rĩ acoke environment ĩrĩa na andũ arĩa maramũhandle nao matiramenya rĩ nona rĩu mwana ũcio ndangĩteithĩka ũguo mũno therapist nĩ cia andũ othe mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ especially atongoria tondũ niĩ ndanatuĩka mũtongoria nĩ njũĩ how lonely it can be you need to have a therapist. Therapist nĩ ciaragwo nĩ irĩ goro no itirĩ goro no andũ kwaga ku understand tondũ nĩ kĩndũ kĩnini mũno no kĩndũ kĩu kĩnini warĩha rĩ ũmenye gĩkũgirĩrĩria nginya the physical body kũrwara irio ũngĩatwara thibitarĩ ici nene ta Uspan Nairobi Hospital rĩ nĩ ciasĩvĩka tondũ nĩ wambire wahonia meciria tondũ meciria marĩ marwaru rĩ nĩ tugire harĩa kĩambĩrĩria nĩ matũmaga nginya mwĩrĩ wĩke atĩa ũrware na mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩrarwarwo nĩ andũ nginya cancer ndĩraigua atĩ kũrĩ cancer irarehwo nĩ stress. It is true. Mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa tũrarwara akorwo ta hypertension akorwo nĩ diabetes mĩrimũ ĩno non-communicable diseases kaingĩ ĩroka nĩ ũndũ wa stress ũguo korwo meciria nĩ mahone rĩ nĩwona rĩu mĩrimũ ĩyo nĩ ũgwĩka atĩ nĩ ũkũmĩgirĩrĩria so tũngiuga ũhoro wa therapy rĩ it is preventive nĩ kũgirĩrĩria nginya mĩrimũ ĩngĩ mĩnene ĩngĩkire atĩa ĩngĩhanĩkire na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩrealize through therapist tondũ ndoiga atĩ nĩ ta ũiguaga tarĩ kuonoka wahonoka ũkaigua ta wagĩa na encounter no kaigua nginya ona maũndũ marĩa ũtarahotaga nĩ weka atĩa nĩ wambĩrĩria kũhota kũmeka you become more productive akorwo nĩ kĩhiko gĩkagĩa cama. Yes. So yani hau no ho ngwenda gũka atĩrĩrĩ atĩ watuĩka mentally stable kũringana na ũguo ũrauga rĩ maũndũ maingĩ nĩ ũkona nĩ matuĩka solved tondũ angĩkorwo wĩtire meciria injini rĩ no na injini rĩ njega ngari nĩ gwĩka maũndũ mothe. It is very true. So kwanza relationships angĩkorwo wĩna thĩna wa relationships there is a problem. Na nĩ ũbatiĩ gũthiĩ wĩkwo therapist nĩgetha rĩrĩ ũhone nĩgetha ũhote gwĩka atĩa kũrelate na andũ arĩa angĩ na unfortunately no ngiuge atĩrĩrĩ nĩ nyonete ona iko kũhona kwa iko no counseling na in fact ndona atĩrĩrĩ rĩu relationship ya mental na maũndũ mangĩ rĩ it's a one major topic mental versus mũtũrĩre kĩhiko mental versus mirerere ya ciana mental versus gũkorwo reproductive na mawĩra maku yani nĩ iratuĩka nĩ ira affect maũndũ maya mangĩ mo so I'm happy to realize atĩrĩrĩ that is a topic that we really need to like tackle as a topic next time nĩgetha tũme expound atĩrĩrĩ nĩgetha mũndũ amenye atĩrĩrĩ ĩno nĩyo extent ĩrĩa ĩngĩ affect kĩhiko gĩaku ũguo nĩ waigua ona niĩ haha rĩ ndĩ ndagĩtarĩ-inĩ so najua pia wewe uko kwa daktari na nĩtwacokia ngatho mũno nĩ gũka gwaku mũtwĩroreri nĩ njũĩ no wakinya handũ athiĩ ona mbere na ku understand more na understand atĩrĩrĩ mental wealth kana health no nĩ mugaga atĩ mental health is mental wealth tondũ of course mbeca itiũgĩtũmĩka so thanks so much for that na nĩtũgwĩtwo rĩngĩ ũkĩrĩ ũtũelaborate tondũ nĩ twatuĩka kũrona kũmenya mental health nĩ kĩrĩ rĩu ũtũelaborate atĩrĩrĩ maũndũ marĩa maratuĩka affected nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩgetha tũtige kũmbũrĩ maũndũ mothe to want something yet tuko na changes kina tu affect bado kiko ndani yetu na hatujalia rais no tuende pia utuhe namba utuhe namba yako nĩgetha nawe ũngĩigua atĩ nĩ ũrabatara wĩna handũ gakona mũhũrĩre ũkũigua handũ tikamenya ndaigua akiuga atĩ ũhoro wa that confidentiality is promised and assured. Yes. So mwĩrori no nyende kũheana namba yakwa nĩgetha angĩkorwo wĩ hau na nĩ waigua rĩngĩ maũndũ marĩa atwaria nĩ marakũ affect kana nĩ mara affect mũndũ wĩtanĩtio nawe kana mũndũ ũĩ no mũhe namba yakwa na ngwĩciria no tũkĩonane kana no tũkĩona counseling tũrekĩra thimũ-inĩ na njĩra kana virtually namba yakwa nĩ 0720 240 873
873. No ndimicokere 0720 240 Yes. 873. That's wonderful. Yes. Ngino tukumandikira haga tu nigetha mundu ndakaugia atiriri ndire nake ndire na access na pio. Thanks so much. May God bless you. Amen. Karibu wakati mwingine. Asante sana. Nashukuru.